Ndereti ĩgiĩ thogora wa igũrũ wa uniform thukuru-inĩ cia mũingĩ ĩrĩa yarĩrĩirio na kũhĩtũkio nĩ mbunge ya bũrũri nĩwe ĩtũmĩte minista wa gĩthomo Ezekiel Machogu etwo gũtarĩria kĩrĩa gĩtũmĩte mĩeri makĩria ma 4 na thutha ũcio age gũkorwo agathĩkĩte watho mũrũmu. Ambunge othe a bũrũri makiuga nĩ kwagĩrĩire kũgĩe na mũbango mwerũ wa kũrehe uniform ĩngĩgũrwo nĩ andũ othe ĩtarĩ na goro, ĩrĩonekaga matuka-inĩ na thoko-inĩ citũ, aciari matigage gũthiĩ kwarithio raini matuka-inĩ mo hĩndĩ na andũ arĩa mendagia uniform. Agĩtetera Machogu erĩte kamĩtĩ ya mbunge ya ũkinyanĩria wa maũndũ atĩ nĩ yandĩkĩte marũa marĩa matũmĩtwo kũrĩ arũgamĩrĩri a mathukuru, ũndũ ũrĩa mbunge matongoretio nĩ mũtemania wa ndereti ĩno Gathoni wa Mũcomba mataiganĩire naguo. Boka gũtwĩra atĩ nĩ ararutire circular aramĩtũma mathukuru-inĩ kuga atĩ uniform itigacoke kũgũrwo kũringana na watho wa headmaster kana wa principal wa thukuru. Circular aratwĩra thondekete rĩ, niĩ ndirĩ ndamĩona, ndamĩiguĩra gũkũ. Mũciari ũrĩa wothe ũranjigua rĩ, onake ndigwĩcia nĩonete circular ĩyo. Ndereti-inĩ ĩno wa Mũcomba no endekithĩtie uniform guothe bũrũri-inĩ cigananio nĩguo kũhũthĩria aciari maũndũ na oho gũtigĩrĩra biacara ya uniform ndĩraguna andũ amwe tu, ũndũ ũrĩa Machogu augĩte waya gũkorwo atarĩ ũhũthũ gũkinyanĩria. To standardize uniform na no to standardize tuge atĩrĩrĩ tũrahũthĩra rangi ũmwe kaunti ĩno kana grade tuge grade 1 to grade 4 tũrĩhũthagĩra uniform ĩno, junior secondary school tũrĩhũthagĩra uniform ĩno na ĩkorwo nĩ across the country. It will also cause so many challenges in schools if we say that a county like Kiambu, for example, Kajiado, Nairobi County, we tell them to have one set of uniform. Akĩranĩra kũrũmĩrĩra ũkinyanĩria wa mĩrekera ũrĩa arutĩte kũrĩ mathukuru, Machogu augĩte nĩ egũcenjia nĩguo gwĩkĩrĩra thukuru nginyagia cia mũthingi na iria cia JSS. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.